Noro Miaraho. Tukupata watu wa kupiga kura wa kutosha, na tunataka wale watu ambao wanajulikana katika sehemu hii. Hivyo basi chama ya UDA imeonelea umuhimu wa kurudia election hizo. Tarehe 28 mwezi wa 3 ndio tunafanya uchaguzi wa ward. Atongoria UDA Kirinyaga kwihariria ni undu wa ithurano cia kiama. Hihi megoka ninge moeka mugunda makwa ninge ndiwatigwo ninge na thina njage gwa guthie na njejoe mathirikari nderehaga na ihenya. Gutiro ndore wekeka kuri andu metigirire mundu ari na ka idea ka ku invest hau ni aregire gwika uguo tondu ni erirwo ndu gake kindu no gutiro ndore wekeka, so ni turakiuria gutigakihane uguo ringi. Aikaria gatito kwendekithia marihwo mbere ya waki wa barabara mwena ucio kwanjia. Aciari arĩa mena ciana wathe kũrio matigacihithe mĩciĩ-inĩ yao. Ikiwa inaleta pesa, ili pesa ile isaidie kuendesha maendeleo, masuala ya maji, masuala ya barabara na mengineyo, tunaona kwamba ni jambo zuri. Tukubaliane na hiyo, shares tuuze, serikali ipate pesa, hizo project zote zenye zimeandikwa ziweze kufanikisha kwa haraka, especially maji. Na ikaria Kwale kuruta maoni mao megiĩ wendia wa shares cia Safaricom. Cokeria ngatho cia mwanya muthenya uyu wa kiumia ni gutucagura gutihokera mathaa maku na ithio tukumenyirie maria mothe mahanikite kuma riria guthererukire nginya ithaa riri cierekeire wega kwihanda thaa 7 cia miaraho. Twajiriria na riboti ĩgiĩ ũteti kuria Edwin Sifuna uria oigatite ta mwandiki munene wa kiama kia ODM atongoretie atongoria amwe a kiama kiu kia ODM na angĩ mwena wa Gitengera kuria mari igongona-inĩ ria kanitha mbere ya gutabania mucemanio wa muingi. Na kahinda-inĩ gaka atongoria acio mari kanitha-inĩ wa ACK St Peters Okeju kuria mathiĩte na mbere na kwĩhĩta kuregana na mũrugamo wa gucokia President William Ruto wathani-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire kia mwaka wa 2027. Ntuko twigutwara mwena ũcio kahinda gatari haraya tuthikĩrĩrie na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe atongoria arĩa mararia mwena ũcio wa Gitengera. Kwa ihinda rĩrĩ mũmbunge Babu Owino no ararĩria etikia akanitha ũcio wa ACK. Sasa wacha nichukue hii nafasi kukaribisha. Sisi ndio Sifuna. Nataka niwasikie vizuri. Sisi ndio Sifuna. Karibu sana Sifuna, ukuje uinject kamili. Asante. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza kwa uongozi wa kanisa la St Peters hapa Kisaju, nataka nichukue fursa hii niseme asante kwa kutukaribisha kufanya ibada na nyinyi hapa. Na wenzangu wamenipa jukumu kidogo ya kwamba tumeangalia hali ya hili hekalu. Hatukujua tutatoshea sisi sote hapa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumetoshea, si ndio? So tunakabaasha kidogo kama asante yetu ambaye tumeweka pamoja ili tupeane kwako. Na tunataka tukuambie ya kwamba sisi tunaelewa maandiko yanasema sio mikono yote ambaye inaruhusiwa kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tulisema hii bahasha ukiweka hapa kitu ikuwe ni pesa yako safi. Hatutaki kuchanganya na pesa ingine ya ukora ambaye itapelekea kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu usishuke juu ya madhabahu yenu. Kwa hivyo Reverend, naomba kwa nafasi hii ni kukabidhi hii bahasha. Hii siwezi kukupatia, hii nimepewa hii. Thank you very much. Thank you very much. Asante sana na Mungu awabariki. Sasa kuna nyingine kwa simu pale, Mheshimiwa Mawadhe anaomba mumpatie paybill yenu ili aweze kuweka pale, paybill iko pale. Asante sana Mheshimiwa Mawadhe. Sasa mimi ndio nyinyi. Na nyinyi ni kina nani?
Basi kwa maombi yenu nasimama hapa leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, Senator wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Sisi vile tumehubiriwa hapa leo tunapitia mengi, lakini nataka nikuhakikishie Reverend kwamba yale mahubiri ambayo umetupa hapa imetuongezea nguvu ya kwamba hata iwapo tutaandamwa, hata iwapo tutachorewa, hata iwapo tutapangiwa, Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutaogopa kitu chochote. Tutaendelea kuongea ukweli ili tuweze kulinda wananchi wetu kutokana na dhulma ya Kasongo, kutokana na ufisadi ambao umekithiri Kenya hii, kutokana na mauaji, kutokana na abductions za vile vijana wetu kama hawa kina Bob Njagi. Wamepitia mengi sana hawa vijana. Na ni jukumu letu. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia ukiwa kiongozi huwezi kujiongoza wewe mwenyewe. Lazima uongoze watu. Unapochukua hata hatua moja, geuka nyuma uone kama bado wananchi wako na wewe. Na sisi tutashikilia hapo. Nataka niwashukuru wa Kenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi. Mnanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna huyu, Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii shughuli ya kulinda wananchi. Sasa mimi nimefurahi kuja hapa Kisaju. Nataka niwape story fupi sana kuonyesha jinsi ambavyo uchumi ya nchi imekuwa mbaya. Mimi nikianza kazi ya uwakili, hizi maplot za Kisaju hapa watu walikuwa wanaweza kuja kununua, ndio ilikuwa inatupea kazi ya uwakili. Saa hii ukiwa wakili mdogo unajaribu kufungua ofisi, zile pesa ambazo machama ya kina mama walikuanga nayo kukuja kununua maploti hapa, siku hizi hakuna. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya. So unakuta mawakili ambao ni wachanga sana, wanakuta hawawezi kujisaidia, uchumi umesimama, watoto wetu hawako shule, mambo inaenda vibaya kila mahali, hata katika sekta ya afya. Lakini wanasema tunyamaze ama tukiongea watutoe katika nyadhifa zetu. Mimi nataka niwahakikishie wananchi, kuna sababu ambayo tumesema tulinde wananchi. Niwaambie hiyo sababu. Hivi vyeo yote inapeanwa na wananchi. Mimi nitawalinda leo, mtanilinda kesho. Si ndio? Hiyo ndio inatakikana. Nataka nikamilishe kwa kuwatambua maseneta ambao wako hapa. Nataka nijulishe seneta wa kutoka Kisii ambaye ni Mheshimiwa Richard Onyonka yuko na sisi hapa. Tafadhali Mheshimiwa Onyonka, kwa sababu wenzetu wa bunge la kitaifa walisalimia, wewe salimia pia kwa dakika moja tu tafadhali. Lakini mengi tutazungumza pale kwenye kiwanja. Asante sana. Esi wangu nyinyi wote hamja. Ucio ni seneta wa kaunti ya Githii Onyonka nimeukorumali na mushemanio wana marike igogona riu kanitha-ini ucio wa ACK na kutogoto ikumenyithia riboti yo na njira ndikiru makiri mohoro-ini maitu ma thutha-ini ma inoro hwaini na nginya thaa ithatu tugutware kuria kaunti-ini ya Kirinyaga guku na kwa memba kiama kia UDA thiini wa kaunti ya Kirinyaga hamwe na aria marahuranira iturwa ngurani na kiama kiu ni mamukirite mathomo mbere ya ithurano guothe bururi-ini mehari-ini ma githurano gia kiama giki gutirihwo mwena wa Mwea. Boni Thuku ni anatariria. Kiama kia UDA ni kiranire gukorwo gicokereria no ritu gitaro-ini gia gatagati na niguo gucokia riri wake uria wari wa nahau kabere. Mbere ya githurano gia kiama giki kaunti-ini no mweri-ini ukite amemba kiama giki kuma icigo-ini ciothe cia ubunge cia Kirinyaga matafanitie mucemanio wa mwena wa Mwea na uria mathomithitie ukinyaniria waragania. Sasa tunaenda upande wa ward. Kuna polling station kadhaa karibu 100, position 100 ambazo tukuchagua mtu yeyote. Hizo zinarudiwa tarehe 7 ya March. Hiyo sio kubwa sana, tutawaambia kama ni polling station yako ndio tujitokeze watu wetu wachaguliwe, si ndio? Lakini tarehe 28 mwezi wa 3 ndio tunafanya uchaguzi wa ward. Na kuringana na atongoria maundu mothe ni marekereire na memba makehariria kunyita itemi ithurano-ini ici na iria maugite ati ni gikorwo ciiri cia uma na waragania. Kuja hapa kwa sababu tuko na repeat elections ambazo tulikuwa tumezifanya na hivyo basi hatukupata watu wa kupiga kura wa kutosha na tunataka wale watu ambao wanajulikana katika sehemu hii. Hivyo basi
chama ya UDA imeonelea umuhimu wa kurudia election hizo so that tutapata watu kutoka mashinani ambao watakuwa wanaipeleka agenda ya UDA katika mashinani. Maugete kiama kia UDA nikihandite wega na kiri na uga munene guku bururi-ini makiuria ng'ethaniri yao kumetera ihinda-ini ria uteti ria githurano kia mwaka wa 2027. Training ya hindi iyo ingi tutiathomithitio twaria twathomithio riu ni turakena na ni twa atongoria aria riu tugathura ni turona nya atongoria ega ma kiama kia UDA atongoria tugathura mweri 7 na tukeyumiria gukira uguo tweyumiritie tondu already andu othe ni metikira gukorwo na kiama giki kia UDA na training ino andu othe ni manyita. Handu-ini ha Inooro TV kuma nguruvani mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Egio Boni ni riboti yo. Utafanio wa mishemanio ya kiama kia UDA kuria thingire-ini wa Iregi ni njira ya President Ruto kuhingurira muingi uikaro ucio uria kwa ihinda ria miaka mingi uronekete gukorwo uri wa andu anini tu. Uhoro ni kuringana na mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina uria ukiriire aria marota president ni kuhuthira ofici yake kuria thingire-ini wa Iregi uthutukania a Kenya makigwete ofici yo gukorwo iri kionereria kia urumwe wa bururi. Mubunge ucio aritie hindi ya mathomo kuria ari matanyite gukarugamana ituro-ini itiganite na kiama kiu kia UDA kuria gicigo-ini kia ubunge gia Kieni Nyeri ithurano-ini cia gucokirwo cia tariki 7 mweri twerekeire. Andu ana keitwa bururi u matuire maugite ni mekwenda guthie State House ona ria gwaneka maandamano bururi anake maugaga tunaandamana tukielekea State House. Kwa hivyo president yechirire ni kama kumahingure ni getha ona matige kuona ta kuri undu very special is State House iyo no office na ugeria America White House it's open to all Americans ona ni ndare njira guthie America ndacherire ginya Trump hakuye ginya hariari koguo wathie kuria Westminster it's an open office plan atwa ginya Westminster wenda guthie kuria prime minister wa Ngeretha ikaraga you just go in you ochere uhuru bicha uiganie wathi America the same koguo nitenda ku demystify mechiria maria makoragwo na andu a Kenya ati thingire wa Iregi ni undu munene turenda gutua thingire wa Iregi ni ofici ya president na no ete andu ake ona andu a Kenya mangehota kuingira othe muthenya umwe. Tore ku kaunti-ini ya Nyeri muingi kuma wodi ya Gatito muruguru gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri Tani kuria thiini wa kaunti ya Nyeri ni uritie thirikari kumareha mbere ya kwanjiria tafarira ya waki kana kwaramia barabara ya kuma Marwa guthie tauni-ini ya Nyeri makiaria hindi ya kuoya mawoni ma muingi iguru ria waki uyu mwena wa Gatito. Muingi uyu uria ukuhutio ni barabara ino ugete thirikari ni koretwo ikigucia wona ntafarira iciriria ciambikwo makigweta ati ni kwari na mathina ta maya ma marihi hindi ya waki wa demu ya Karimeno 2 kaunti-ini ya Kiambu hindi ya wathani wa president wa hau kabere Uhuru Kenyatta. Theuri wa Mbogo ena riboti ino na njira ndikiru. Aikari a wodi ya Gatito muruguru aria makuhutio ni waki wa barabara ya kuma Marwa guthie tauni ya Nyeri ni morite thirikari kumariha kigina kiao mbere ya kwambiriria waki uyu kuona mari na guoya wa gukungio wara magikwa niguo kuhandikire waki ni wa demu ya Karimeno kaunti-ini ya Kiambu. Guku gutagwo Karimeno Dam maturaga mariraga atimia acio ati barabara ni cioirwo maundu mothe ni mekirwo na matire marihwo kinya umuthi ngeyuria atiriri nie miaka iyo ndinayo ri kamugunda ni kugura ndiragurire ria ndai munini ri ni hindi ndiraritaire wira-ini kuria ndirarutaga wira ri ndoka ndiraka nyumba ri hihi meguka ningi moe kamugunda makwa ningi ndiwatigwo ningi na thina njage gwa guthie na njoe thirikari ndirehaga na ihenya. Hamwe na uguo makiuria thirikari kwambiriria waki uyu na ihenya uta uria kwahotekeka kuona o hau kabere miaka ta 10 mihituku ni merega kurutithio wira ta uyu uria wari wa githiururi kuona gutire waki wambiriirie gutire undu uri wekeka kuria andu metigirire mundu ari na ka idea ka ku invest hau ni aregire gwika uguo tondu ni erirwo undu gake kindu no gutire undu uri wekeka so ni turakiuria gutigakihane uguo ringi. Ahuri biacara tauni-ini ya Nyeri makihimbiria waki uyu makiuga ni ukuhingura wonjoria na njira nene makiria thogori ya migunda undu umwe na kunyihia muhatikano wa ngari. Ibrahim Degwa ni muikariri giti wa KNCCI. Uro wa ahuri wa biacara ni ukugwa thi ni urutare ungirora hwaini guku na rucini ukora ni gukoragwo na traffic jam na wakeri barabara yo kira guku ona market itu ni kuneneha
na wonjorithia wao ni gukorwo ri easy. Mwena-ini wake mubunge wa Nyeri Duncan Maina Mathenge akiuga barabara ino ya kwambĩrĩria ihinda o rĩothe wona mĩtaratara yothe yarĩka maya kuona uteithio wa waki uyu kuma kũrĩ bengi ya Africa Development Bank. Ino nayo ya kuma Marua guthie Nyeri tauni ni kilomita 14, arafu kuma Nyeri tauni guthie o nginya Muiga kilomita 25. Na iyo barabara ni hari barabara iria itoire ni barabara ya keri irakwo nigetha ngari tige kuhitukana na hakwo matiki meri ria kuringacania haha Marua na ria kuringacania haria Nyeri tauni haria twitaga tropic. Hamwe na uguo akiuga aria makurihwo ni aria matakite mikira-ini ya bara ino iria iri na warie wa mita 90. Handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bago. Negi muno Theuri ni riboti na waciari aria makoragwo na ciana iri na mawathe ni moritio metheme na mutugo wa kuhithia ciana icio micii ende macitware cukuru cia andu aria mari na mawathe hamwe na guciandikithia na ofici cia thirikari. Ritana riri rikitio ni atongoria mari cukuru-ini wa Ndaragwa wa ciana iria ikoragwo na mawathe ngurani kuria matwarite uteithio wa irio oro hamwe na mashini cia kuhura nguo toria Simon Ngure anatariria. Cukuru-ini wa ciana iria cirĩ na mawathe wa Ndaragwa nĩkuo mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau hamwe na andũ a wendi mwega maratũnganĩte nĩguo gũteithia ciana icio arĩ ta njĩra ya kũmonia wendo. Faith augĩte he bata ministry ya gĩthomo ĩtũme arutani a kũigana cukuru-inĩ ĩno nĩguo gũteithia namba nene ya arutwo arĩa mathomagĩra kuo. Oho nĩorĩtie aciari metheme na ciĩko cia kũhitha ciana ta ici mĩciĩ-inĩ kuona ona thirikari nĩ mateithagia na kĩgĩna. No ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ gutire na arutani aingi aria merutĩire gũka kana marehetwo thĩinĩ wa cukuru ĩno special school ĩno ũguo nĩ ngũthiĩ kwĩ Ministry of Education ku make sure atĩ gũkũ nĩ guoka arutani aingi nĩgetha gũtige na kũgĩa na thĩna wa ciana ici kũrutwo. No nyende kũria tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ aciari magĩaga ciana ici hihi makaigua hinya kana makaigua thĩna kũmaruta na gũkũ nja mamarute na nĩ njugĩte ũguo kaingĩ atĩ ciana ici cienda mawathe nĩ ciana cia mami mwega. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Agatha Wanjiru na Charles Chege erĩ makĩũria aciari gwĩtĩkĩra gũtwara arutwo ta ya thukuru nĩguo matukane na arutwo arĩa angĩ handũ ha kũmahitha mĩciĩ. Tũrarĩa hũtu turarĩaga irio o imwe na rĩu nĩ tũkũrĩa mũcere nĩ tũkwĩhumbĩra nĩ tũracokeria mami mwega ngatho niĩ nguga Ngai wa muoyo amũrathime na marehe ciana arĩa mahingĩire ciana. Watoto hawa sio watu wengi ambao wamwatambua, sio watu wengi ambao wanawapa dhamani, wanaonekana kama si watoto wa kawaida. Kwa hivyo misaada ni wachache tu, kama vile mama mwega ambaye amekuja kutusaidia ndio nao wakumbuka, wengi hawezi kuwakumbuka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengi muno Simon Ngure na riboti kuma mwena ũcio wa Nyandarua. Tukoba tukiri ukinya hau tukinyite wona twacokereria ndugathengi mitambo-ini twacokereria tukumenyithie maria mangĩ maingĩ turi namo. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingĩciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ng'ondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahiũ, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. If you were now how long I've been faithful, I'll be happy to tell you again. Don't need you could join them. Make lots of noise, kiss lots of boys, and kiss lots of girls, if that's something you're into.
wego rikukiriti uyu ati ni wego rikukiriti uyu thiini wa kiumia giki thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi twi guku mwena wa Githunguri tukiaririria maingi megie urithia wa ng'ombe wi kuri kuigwa mo ni kiumia giki tugiikare thi na karamu na karatathi tuthome maya na mangi maingi ati ni wego rikukiriti uyu ni wego rikukiriti uyu twaririe Itocokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga Kamau Mũrango nĩ orotete thirikari nene na ya kaunti ya Kirinyaga akiuga mũcoro wa waki wa ndemu ya Thiba nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo rĩngĩ amu ndemu ĩno ĩthiraga maĩ ona arĩmi a mũcere matakinyĩirwo nĩ maĩ. Akĩaria na ceceni ya Inooro TV, Mũrango erĩkithĩtie gwakwo ndemu ĩngĩ mwena wa kana ndemu ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkinyĩria arĩmi a Mwea maĩ ma mũcere ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ makorwo makiona maĩ ma kũnyua na ma mahũthĩro. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ aranĩirie na seneta ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Rĩrĩ arĩmi ma mũcere Mwea maratara hathara ya gũketha mũcere wa mũcoka ũrĩ mabuti nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango o rĩngĩ nĩ erekeirie mĩguĩ ya mateta ma aikari ma Kirinyaga kũrĩ thirikari nene na ya kaunti, akiuga waki wa ndemu ya Thiba warĩ na mabĩtia kuona ndemu ĩno yathĩrĩirwo kwaũra arĩmi ma mũcere mathĩna ta marĩa marabĩtũkĩra ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa riũa. Ndemu ya Thiba yagĩrĩirwo nĩ gwakwo ina capacity gũteithia mũrĩmi na gũ kĩndũ gĩtagwo feasibility study ĩkagwo mbere ya ndamu yakĩtwo tondũ ndamu yarĩte bilioni 22 gĩakwo na ĩgatuĩka nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteithia mũrĩmi. No gũkorwo kuona maũndũ maingĩ mekĩkĩte na mũne kĩndũ gĩtagwo siltation. Ũmũthĩ ũngĩthi ndamu ĩyo ũngĩthi ona ngũkũ na no twĩkwĩthambĩra no ĩthiĩ kĩranĩria ndamu-inĩ na ĩthiĩ karekerio mũrĩmo ũrĩa ũngĩ maĩ nĩ mathiru ndamu-inĩ. In fact ũngĩthikĩrĩria arĩmi ũrĩa maugaga na tondũ ona ndĩro mũikari wa Kirinyaga maugaga ona maĩ marĩ ku mĩingĩ rĩa gũtarĩ ndamu makĩria rĩrĩa ndamu ĩkuo kuonania kuona kathĩna kanene mũno either na design ya ndamu kana maĩ ũrĩa marekagĩrĩrio. Seneta ũyũ ũrĩa ũkoragwo kamĩtĩ-inĩ ya Senate ya maĩ augĩte ndemu ĩno ĩrĩa yabũthĩrire ciringi bilioni 22 gwako nĩ kĩeba kuona mwakĩre wayo ũtirĩ nginya mũberethi wa kũthondeka maĩ ma kũnyua. Rĩu akĩendekithia gwako kwa ndemu ĩngĩ mwena wa Rubingasi nĩguo kũnyotora aikari ma Mwea ya rũgongo na maĩ ma kũnyua, kũrĩma na ma mabũthĩro. Ũrore njũĩ ciatũraga itũbaga maĩ ta Nyamindi kukinyaga mandu kuna Nyamindi no erutirwo maĩ mothe no tuna rũĩ rwĩtagwo Rubingasi gũtĩ na nĩ rũitũ gũtĩ mũndũ angĩkire mũrĩro wake. Rubingasi nĩ 50-50 ithuĩ na andũ a Embu koguo tondũ maĩ matĩrĩigana mwena wa Mwea tũtigĩakengana mwĩngĩ Rubingasi na erorie maĩ mwena wa Mũrindũko ne tware mwena wa Mwea so that itigakorwo no Thiba na Nyamindi ĩrarĩma. Rubingasi ngĩbingĩrire rũtũbe maĩ rĩ no kwagĩre itondo kuna grand dam irake mwena rũgongo na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mbere na ekorwo gĩcabu andũ a Embu kũngĩgũtengĩthwa no wakorwo gũtegwĩkwo ũguo mathĩna atũ no mateithira. Ũrĩmi wa kabũa ũrĩa ũkoragwo mũnyiginyigi wotonga kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Seneta Mũrango augĩte nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio gwakinya nĩ kwebererio mathirĩ thĩinĩ wa thothaitĩ kaunti-inĩ ĩno. Small scale farmers nĩ tũkorwo tũtongoretie maratathi acio nĩ twakompairire ngĩmakinyithia ngĩmenya nginya cooperative officer wa Kirinyaga nĩ amasubmitire nĩketha mathũrimwo nĩketha commodities fund ikorwo ikĩbeo cooperative na gũkorwo kuona cooperative society kĩrũndo rĩa cia kũribaire Kirinyaga. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũtĩ cooperative ona ĩmwe thĩinĩ wa Kirinyaga cooperative society ona ĩmwe ya kũribaire kũbeo commodities fund kũthengerio mathirĩ. Nĩ ndonire cia kũngĩ kĩbeo ngwĩciria kũrĩa thirikari yonire kwĩra nyito mbaru makĩria na ngecire rĩu kinyĩte bandu gwakorwo commodities fund no njũrie CEO Nancy akorwo tondũ nĩ ngũkorwo ngĩũria ciũria icio thĩinĩ wa Senate ngĩenda kũmenya nĩ mũtaratara ũrĩkũ warũmĩrĩirwo nĩgetha commodities fund ibanwo gũkorwo thĩinĩ wa county ĩrĩa small scale farmers marutaga kabũa karĩa kega mũno na kĩingĩ mũno gũtĩ cooperative society ona ĩmwe ya qualified.
akiorota minista wa urimi na wa mathothaiti ni kiria augite ugutire thothaiti ona imwe ya Kirinyaga iramukirire kigina giki. No mamenye tutigutira tukithithana, tutigutira tukiongithia andu amuireru na gukorwo ati muratubinyiriria tukionaga tukirite na ni ndikenda kwenda ni murimi na tondu kabwa riu ni tung'ang'anite na gakinya baraka rakinyo na mwako ni karona nia wega ni gikorwo kena mbeca njega murimi wa kabwa ogu turaruira ni ketha mbeca njega ni agiro ni korwo agiteithĩrĩrio na gutindio maroni no ti uboro wa guturuthagia photocopy tukirutaga mbia citu cooperative society cia Kirinyaga twamuretera maratathi mwatita tutaririe tutura ku tuonagia dictionary tukimutariria mathire kuria mari na ma statement mucoke mwakinya kubana mbeca mugatuona ithuĩ tuteciragia mugatuona ta kwithio tutagio ni korwo tukibeo na mathire mitu mugatutigirira mukathi mugutara ta githarita muthere ogitaro mboco mukabare marenda kana re murona tamo marathikiriria ora marauga. Ibida-inĩ o rĩu seneta ũyũ nĩabete mũkana kambuni ya thitima akiuga matũra maingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga magũmĩirwo nĩ ũbaguku wa ũgitĩri nĩ kwaga thitima, ũboro ũyũ ũkĩumĩria thutha wa mũrũrũngano wa aikari ma itũra rĩa Thĩmũndia magĩtetia wagi wa thitima kwa ibida rĩa ciumia igĩrĩ. Ũguo ndingĩenda kũria Kenya Power na njũri thirikari ona tukithiaga Singapore ndiyo kana Singapore tukamithia utuku na akorwo tukakimithia utuku no gamugitu na ingretosi tondu dumera tunayo mwena wa Kirinyaga na mathina ra tunamo ni undu wa kwaga thitima aikari ni manogetio nimo na ngiari ugu ndiraria bana ta muikari wa itura uguo ronire thina wa thitima ucio ronire ona ni no urambutia nyumba ya kweroku no aikorwo na senator araga thitima mweri ona nditangigitira andu nginya kindu manginyua tondu na kindu iga fridge ni gitirikara utuko uri mandu maratura makuru mako musema na mikwanjo gukiri uguo seneta uyu ni uritie utongoria wa county ya Kirinyaga gutungatira muingi uria wa mathurire gutari na muthutukanio matekũingĩria uteti tabarĩra-inĩ cia uthii wa na mbere. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Mũrĩithi. Gimono Wandia Masi ni riboti yo tugutware kule kaunti-ini ya Kwale. Guku na kuikari a kaunti ya Kwale ni moriti kamiti ya bunge ya ugania na ubangi wa kigina gutigirira ati mbeca iria ikuoneka kumana na wendi wa shares cia Safaricom ni ciatumika na njira iria yagiriire. Marĩtie hindi ya mihango ya ugania wa maoni megi wendi uyu riri kamiti ino iri mihango-ini ya ugania wa maoni ma muingi. Njoki wa Mwangi ena riboti ino na njira ndikiru. You see, the interest of mwananchi should be number one. Matongoretio ni mũmbunge wa Kitui David Boni. Abunge aya nĩ mekinyitie Kwale kuoya mawoni ma mũingĩ megie wendia wa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia Safaricom iria irĩ moko-inĩ ma thirikari. Wakati tukipata hayo mapendekezo tunataka kuona ya kwamba kuna usawa, sio kwamba hii miradi kweli ina umuhimu wa kiuchumi lakini iwe iko skewed, tunaikuta tu mahali sehemu fulani ama sehemu moja imepewa miradi muhimu na huku kwingine wamepewa makombo. Hayo ni mambo ambayo hatutaki kuyasikia wala kuyaona, na ni mambo ambayo tutayaangalia kwa makini pale bungeni. Augite riboti ya mawoni ma mũingĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtabanio mbere ya bunge ya bũrũri nĩguo ĩnyitwo mbaru kana ĩregwo. Pesa tunataka iingie, na hii ndio mapendekezo ya wananchi. Hii pesa iingie kwa National Infrastructure Fund, iingie hapo, serikali ilete projects. Bunge iwe inaweza pitisha hiyo project. Aikari a Kware aria magomanite Kware Cultural Center mwena wa Matuga mendekithĩtie mbeca icio iria nĩ mũigana wa bilioni 240 citumike gutungatĩra mũingĩ. Watu wanatafuta pesa kama wananchi, kila siku tunalia maendeleo, na maendeleo kufanyika ni lazima serikali ukuwe na pesa ya kutosha. Kwa hivyo kule kuuza hisa 15 kuziuza hisa za serikali ikiwa inaleta pesa ili pesa ile isaidie kuendesha maendeleo. Kamiti ĩno ĩrĩte mũingĩ mbia ici cigũcokanĩrĩrio hamwe thĩinĩ wa kĩgĩna gĩa bũrũri kĩa ũkũria.
na ti thĩinĩ wa kĩgĩna gĩcokanĩrĩrie kana consolidated fund nĩguo kũgirĩrĩria ungumania na gũtũmĩka ũru kwa mbia ici cia mũingĩ. And as we were encouraging Kenyans, always remain to see the reports of this committee, especially at the third reading stage, the committee of the whole house, because that is where all these amendments will be brought on board before the final product is completed, either for assent or for approval as a sessional member. So it is critical what they contribute, and we as a National Assembly and on record, we've been encouraging them to be seeing our reports even on website. All the views of Kenyans are captured there. So those who are worried, they need not to worry. They need to see the final product that the chairman will be moving in the amendment at the committee. Ngiribotera Inoro TV, Jetagwo Njoki wa Mwangi. Negimono Njoki ni riboti yo. Kũgena kuo kwa ihinda iraya ũhũthĩri wa mbaũ ũkoretwo ũnyitĩte thing'a mĩako-inĩ na nginya waki wa indo ingĩ iria ihũthagĩra mbaũ. No mahinda-inĩ maya kũhanĩte ta kũracenjia na mũno kumana na thogora wa igũrũ wa mbaũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ mahũkĩre indo ingĩ cia gwaka handũ ha mbaũ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo James Gatimo nĩ acerete cienderio-inĩ cia wendia wa mbaũ na gũtũharĩria riboti ĩno igũrũ rĩgiĩ ũrĩa maũndũ macenjetie. Taũni-inĩ ya Keno nĩkwenjerete kũgereka biacara ya mbaũ Kabirũ, no ndakinya ndĩratũngana na endia a mbaũ mahuana njũkĩ mũhũnga ihũa gũtungata agũri arĩa mona nĩ amu wĩra-inĩ ũyũ mũgũri ica-inĩ ikuhĩ ahana ta itata rĩa maĩ werũ-inĩ. Thũgũrĩ ya mbaũ nĩ thũgũrĩ ĩritũhĩire endia hamwe na agũri kumana na thogora wacio kwambatĩra, ahũthĩri acio makĩhũgũkĩra ũhũthĩri wa indo ingĩ cia raithi na makĩria mĩako-inĩ. Biacara ya mbaũ ndĩrĩ njega ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo tũtirĩ na mbaũ na ũguo andũ maragetha irio mbaũ citironeka, gũgakorwo kwĩna ũnyihu wa mĩonere ya mbaũ. Ũrehi wa mbaũ cienderio-inĩ ciacio ĩkoretwo arĩ ngarama nene makĩria, na koguo mũgũri agakuithia mũrigo mũritaritũ wa thogora, na to ũkui ũrehete thigithigi. Endia maratũtarĩria atĩ ona mbaũ kũna ũkoretwo arĩ wĩra mũritũ, ũndũ ũrĩa ũratindĩka thogora wacio na igũrũ. Agũri matiroka na njĩra ĩrĩa ĩgwete, tondũ rĩu ona ũngĩrora ta rĩu ta stoko kũrĩ na ĩmwe ikarĩte haha ũguo mokaga anini kũringana na rĩngĩ na ũigana wa kĩmũhuko, gũtirĩ na mbeca ũguo, na ningĩ wa quality cia mbaũ ũguo. Gĩthĩna gĩa kũgio nĩ kanja ya kaũntĩ taũni-inĩ ĩno ĩgĩthinĩkĩrĩria endia aya hamwe na biacara yao nduma-inĩ ndumanu ya kwaga kũmatha kĩng'otore. Ingĩũria atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta haha rĩ, twĩna single business permit, ngari citũ iria iraha mbaũ tũrĩhaga cess, ngari ĩkiuma kaũntĩ rĩu tũrĩhagĩrwo mbaũ kuma Naikuru, ngari ĩrĩhaga cess nĩ ĩrĩhaga cess ĩgoka ĩkarehe mbaũ kũndũ kũrĩkũ. Niĩ kĩrĩa ingĩũria rĩ, okorwo nĩ ta handũ ta haha rĩ, tũtige gũkorwo atĩ kanjũ nĩ ĩrekĩra kĩ, nĩ ĩrekĩra parking, tondũ nĩ mahaha rĩ tũrĩhaga permit, tũrĩhaga marũa mothe, ngari citũ nĩ cirĩhaga cess, ngari ĩno itũ ĩgĩũka kũrĩ haha ona ithuĩ enyewe nĩ tũpuruvaga kana nyamũ ĩno nĩ ĩrĩhĩre marũa ma kanjũ, tondũ nĩ tũrebatara kĩ. No ndikuona ũrĩa ta thirikari kũngĩtuĩka atĩ harĩa harĩhagĩrwo cess, harĩa harĩhagĩrwo single business permit, atĩ nginya nĩ ũraheana parking. Is that correct? Ũcio ti mũndũ, tondũ kwĩra wĩra wa warĩ ona thaa ici ngari ĩngĩ pakwe kũrĩho igana, permit tũrĩhaga mbeca nyingĩ mũno. Aki a manyũmba maugĩte mbaũ ina goro mũno, na thengia ũguo irutagĩrwo wĩra mũingĩ makĩria, makĩhũgũkĩra indo ingĩ ikũmateithia kũhũthia ngarama ta cuma. Andũ arĩa me mĩako-inĩ thikũ ici nĩ morĩire mwena-inĩ wa bodi, tondũ nĩcio marahũthĩra kũhũra cata. Akorwo nĩ ta tene mahũthagĩra mbaũ cia 6-1, no thikũ ici kuma bodi rĩrĩa ciokire nĩcio makoretwo makĩhũthĩra, koguo ũgũri wa mbaũ ũgakorwo ũcokete thĩ. Ningĩ ona akorwo nĩ ta cata ta ici, rĩu thikũ ici mahũthagĩra cuma, rĩu ona ũgũri wa mĩtĩ ũrĩ o thĩ makĩria. Onaguo mwena wa ũthondeki wa indo cia mbaũ, mabundi ya indo ici marauga no mahutĩtie nĩ kĩũndũ gĩkĩ, wĩra wao ũgĩthiĩ thĩ tondũ matirahota gũkinyĩra mathogora macio, wagi wa mbaũ njagĩrĩru ũkĩritũhia biacara yao makĩria.
mathogora ma mbaũ nĩ marathiĩ makĩambatagira na tena wagi kwĩna wagi wa mbaũ mũno rĩngĩ nĩ wahanga mũno ũkona ũrathiĩ mataũni marĩa tũriganĩtie gwetha mbaũ tondũ itironeka na njĩra ya raithi ũguo. Andũ makorĩra-inĩ mwena wa bodi nĩ tondũ bodi cirathiĩ cikĩgũa thogora, no wathiĩ mwena-inĩ wa mbaũ nĩ kwaga iraga na igacoka ikagĩa na thogora wĩ igũrũ. Tena bodi ũkarora rĩngĩ wona nĩ ĩraruta kĩndũ gĩthaka. No na kũrĩ o ũguo mabundi aya maugĩte mbaũ nĩcio gĩtugĩ kĩnene wĩra-inĩ wao, magĩkinyĩrĩria kuga mbaũ wĩra ũrĩa irutaga nĩ wĩra wĩ goro, mũthaka na wa gũtũũra, no tangĩringithania na ũhũthĩri wa indo ingĩ o ciothe. Korwo twahota gũkorwo twĩna mbaũ iria njega cia tene, mbaũ ta mĩringa, mũnyua maĩ wethwo tũhande mĩtĩ ĩrĩa mĩtune, nĩ ĩhotaga kũruta kĩndũ kĩega nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyita cicie, tondũ mbaũ nĩ cia bata mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbaũ nĩ gĩtũraga makĩria. No ici cia bodi ndũngĩgĩa na ũma atĩ nĩ cigũtũra tene na tene, no kĩa mbaũ nĩ gĩtũra tondũ no gũcokereria rangi, no bodi nĩ thia rĩngĩ ĩgathũka. Ona thengia wa mbaũ gũkorwo nĩ cihũthĩkaga oro mũthenya o mũthenya, ũmũthĩ njereire endia a mbaũ gũkũ Keno, na kũrĩa maraiga biacara ĩno ya wendia wa mbaũ ĩrĩ thĩ mũno makĩria, kuona matirona customers na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Keno, Murang'a County, niĩ njĩtagwo James Gatimo. Nĩ manyitanĩire gũcokanĩrĩria athuri na atumia nĩguo mamatare na marĩrĩrie maũndũ megiĩ kũrũgama na mĩciĩ rĩrĩ mũthenya wa wendo ũkũngũĩirwo. Kanitha yoete itemi rĩrĩ mbara cia kĩmũciĩ ciongererekete na gũcũngĩrĩria ayuthi kwaga mũhiano mwega wa kũingĩra kĩhiko-inĩ na kwanjia mĩciĩ. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Kanitha nĩ ĩhũthĩrĩte ũkũngũĩri wa mũthĩ wa wendo kwarĩria na gũtara athuri na atumia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩguo kũmateithia kũrũgamia mĩciĩ yao. Hivyo basi kama kanisa na serikali inaweza shirikiana, basi jamii zetu zinaweza kuwa bora, kusimama vyema. Niseme ya kwamba jamii zingine ni kwamba watu walipatana tu wakaoana lakini hawajuani. Ndio maana wanakaa na kutesana, kuinukiana, kuuana. Lakini kama wanaweza kuwekwa katika mikakati ya kuongeleshwa, mikakati ya kupelekwa katika seminars, watu wanaweza kuishi vyema. Kũringana na atungatĩri a kanitha wa Holywell Bethel Karaji Limuru, maugĩte aciari nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kĩa ayuthi arĩa maratanya na gũbanga kũhikania na kwanjĩrĩria mĩciĩ. Twaga kũmaria ti kuga matirĩ kuo, mekuo, no nginya tũmarie na tũtare arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ na arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ metĩkĩre gũtarwo nĩ arĩa matũrĩte kĩhiko-inĩ, ona arĩa mangĩkorwo mahana ta mabĩrĩte, tondũ mena ũndũ mangĩtwĩra na matũteithie nĩgetha ihiko citũ ciĩke atĩa cirũgame. Kama ndoa iko salama, kuna amani pale, kuna mashauri, kuna makubaliano, kuna mapatano, basi na nchi inakuwa inapona. Kũringana nao, gũtirĩ mawatho ma kĩbũrũri mabatiĩ gũcenjio kana kuongererwo, makiuga mawatho marĩa marĩho makuruhaine na kĩhiko ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩmo mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Wewe mume na mke ndio mnaweza kuwa na sheria kwa nyumba, ndio ili watoto waweze kukaa vizuri. Kwa sababu tukisema tuongeze ama tuweke serikali ndani ya ndoa, amsue itaharibu. Kwa sababu serikali sio ile ilifanya ukapenda huyo mke, na wala serikali sio ile kufanya ukampenda huyo mume. Ni nyinyi wenyewe mlipendana. Kwa hivyo vile mlipendana, the way you loved your wife, the way you loved your husband, the first day you met her or him is the same you need to live with that happiness. Thengia ya kwarĩrio na kũrĩanĩra igongona-inĩ rĩrĩa rĩthaganĩtio nĩ gĩtĩo kĩa arĩa mendaine, arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ morĩtie gũkoragwo na ũkiranĩrĩria na kuohanĩra, ona thengia ya mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire aciari ũreri-inĩ. Andũ mataũkane, tondũ no athiage niĩ thiĩ nyone, twage kũhinyanĩrĩria ka kũhithana, tondũ kũhithana nĩ gũkorwo kwĩna thĩna. Nĩ agĩrĩire kũingĩrĩra nĩgetha ĩhũthie maũndũ na nĩgetha nao mĩciĩ ihote kũrũgama. Koguo batuĩke ũteithio mĩciĩ-inĩ na mahũthie mawatho marĩa mekĩrĩte nĩgetha njĩra cia kuonekana ũteithio wa mĩciĩ wonekane. Handũ-inĩ ha
Inoro TV kuma Karaji Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengi muno Charles, tuthi na mbere na gũkũngũĩra wendo ona thutha wa mũthenya wa Valentines kũhĩtũka. Kũgena kwa gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma wodi ya Sharagita gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ kĩanjĩrĩirie mĩhang'o ya gũthomithia andũ ethĩ na nginya atumia bata wa gwĩkinyagia mathomo-inĩ ma mũingĩ nĩguo kũgĩa na ũmenyo wa maũndũ marĩa marerekera bũrũri o ũndũ ũmwe na nginya kũrĩa matũũra-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩrathiũrũrũka matũũra-inĩ kũrĩa ikundi cia atumia na nginya andũ ethĩ iragomana na kũgĩa na kanya ga kũmamenyithia bata wa kwĩyũnga ikundi-inĩ na gũkorwo magĩcanga mbeca na nginya kũngania mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari o ũndũ ũmwe na bata wa kũnyita itemi harĩ mĩhang'o-inĩ ya ithurano nĩguo kũmenya ũrĩa mangĩtereba bũrũri kũhĩtũkĩra kura yao. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu gwĩtwo Peter Mwangi nĩaratarĩria. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ ethĩ na atumia kwĩyũnga ikundi-inĩ cia gwĩkũria, andũ aingĩ matikoretwo magĩkinyĩrwo nĩ motungata matiganĩte. Ũũ nĩ thĩna umanaga na kwaga ũmenyo mũiganu, ona gũtuĩka kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma wodi-inĩ ya Sharagita kĩyumĩrĩtie na gũthingĩrĩria aruna ao hamwe na atumia kũnyita itemi rĩao ũkũria-inĩ wa matũũra kũrĩa maumĩte. Tũceragĩra ikundi itiganĩte na nĩgetha tũgakorwo tũkĩmarĩria, tũkamathomithia maũndũ ngũrani. Ũndũ wa mbere nĩ kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia, kũrĩgĩsta gĩkundi na nĩgetha magakorwo makĩrecognizwo nĩ thirikari, na nĩgetha kũngĩgĩa ũteithio wothe ũngiumana na thirikari magakorwo atĩ onao nĩ megũkorwo makĩgĩa na ihinda rĩu rĩa gwĩkorwo magĩteithĩka. Nĩ tũkoretwo tũgĩcemania tũrĩ atumia na nĩgetha tũteithanie, tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩgetha tũhote kũrũgamia matũũra maitũ o hamwe na mĩciĩ itũ o hamwe na bũrũri, nĩ tondũ hatarĩ atumia ona bũrũri ndũngĩrũgama na mĩciĩ ndĩngĩrũgama. Kamau wa Waithera marĩ na angĩ maratongoria mĩhang'o ĩno moigĩte atumia na andũ ethĩ marĩ na mweke mwega wa gwĩkũria mangĩyũnga ikundi-inĩ. Oho makĩria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kamũkũnji no matarĩirie bata wao kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kũnyita itemi ithurano-inĩ cia mũingĩ nĩguo magacagũra atongoria arĩa marĩ na cioneki cia kũmatwara na mbere. No tũrathiĩ tũkĩaragĩria andũ ikundi itiganĩte, tũkamera hinya wa gũkorwo na kura yaku na hinya wa kura yaku, na tarĩu nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩyandĩkithia. Ũguo rĩ nĩ wega tũgathiĩ tũthomithanĩtie, tũkamera we na weyandĩkithia, ũgũgĩkorwo ũkĩyandĩkithio, ũgũkorwo ũgĩthiĩ gũkũ na nĩgetha gũgĩkinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya gĩthurano rĩ ũgagĩkorwo ũgĩkĩmenya atĩ onawe wĩna ũhoro ũcio wa gũkorwo ũgĩikia kura. Tũngĩgĩa na andũ a gũtũthomithia no tũgĩe na ũndũ wa gũcenjia na tũkinyũkie tũthiĩ kũnene. No tũgĩe na ngũrani nene mũno kwanja ithuĩ atumia a gĩkundi gĩkĩ tũngĩthomithio na tũrutwo maũndũ marĩa maũthii wa na mbere no tũhote gũkũria maũndũ maingĩ. No magĩte na kanya ga gũtuga amemba ikundi ngũrani na mahũa na kũmahinyĩrĩria matambie wendo ũcio nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Atumia nĩ twendete kwendwo mũno na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ wa kĩrathimo mũno, koguo nĩ twendete kwendwo mũno, koguo nĩ twagĩkena mũno. Nĩ tũrĩ na atumia cia kũrũkũ iguaga ona no twende rĩrĩa tũngĩgĩa mũgũnda tũrĩme rĩ tũteithĩke ona no tũmateithagie. Tũngĩra tũteithĩrie ũhoro wa maĩ nĩgetha ona tũthiĩ tũrathiĩ tũgĩkũrĩte ũguo tũrathiĩ tũkũrĩte rĩ tau nĩ ndakuĩ kũrĩkia mĩaka 70 ta njĩra nĩ ndĩhotaga gwĩka atĩ kũgucia maĩ harĩa thĩ ndingĩhota. Rĩu no njethire mwanake tawe agucĩrie ngũmũruta ha na Ngai nĩ amũrathimire tondũ tũmũhoyagĩra warie nĩgetha mumagare muthie mukamathe. Ngĩribota Inoro TV kuma itũra rĩa Kamũkũnji Sharagita gũkũ nĩ Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Egi Mwangi nĩ riboti ĩyo. Nao aikari matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Njororoko kaunti-inĩ oroyo ya Nyandarua nĩ makenereire na njĩra ya mwanya iheo cia mũthĩ wa arĩa mendaine nĩguo Valentines thutha wa gũtugwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ ũtana ũmakinyĩire kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa Wamuyu Foundation o rĩrĩ marakenera tabarĩra itiganĩte iria ikinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩu matũũra-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu Grace Wamuyu agĩthingata ikundi ingĩ cia ũndũ wa wendi mwega gũkorwo ikĩhũra njeki arĩa matarĩ na hinya kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha onao mahote gũkorwo makĩyũkĩria. Kuma mĩena na mĩena na nĩ ndaigua ndakena mũno na makĩria mũno ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hotithĩtie gũkorwo ngĩnyitanĩra nao ona maũndũ na projects iria tũnyitanĩire nao na ngaigua hotetwo nĩ wendo mũnene
na ngauga Ngai wa muoyo o wendo ucio atuheire muthenya wa umuthi tuikarage na wendo ucio hindi ciothe. Njokeirie Ngai ngatho tondu wa muthenya wa umuthi wa mwa kunyona guku maternity ndirageire ka muyo kangi na Valentine na ndacokeirie Ngai ngatho tondu wa kunduga na neti Ngai wa muoyo murathime. Ni matu surprise na twakena muno muthenya wa Valentine ni guturehera neti tondu ni mona mathina maria tungikorwo twina mo ni neti na ni twakena ni tondu wogu. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Mugocei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Nyitanagĩra na Gĩcirũ Ann ngĩkũrehera mbandi aini na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. If you were now how long I've been faithful, I'll be happy to tell you again. Don't need you could join them. Make lots of noise, kiss lots of boys and kiss lots of girls if that's something you're into. Etacokari utogotara iharo-inĩ gũkũ na kuomenye ũrĩa ciana ciatumia iregariũra. Coach munene wa timu ya bũrũri ya arũme ya mũthako wa Gonya Kelvin Wambua nĩ atũgĩrĩtie ũrĩa Akenya meyumĩrĩte gũkorwo makĩrorera mbĩtĩka cia Gonya iria irathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Coach ũyũ augĩte kwĩyumĩria na njĩra nene kwa Kenya nĩkuo kũraheire timu yake mayũ na irahota gukorwo ikiarĩkithia ũhotani harĩ ngucanio ithatu iria irathakire muthenya wa ira na timu cia mabũrũri ma Canada, Belgium na Germany. Wambua augĩte ũmũthĩ no aratanya kuona mashabiki makeyumĩria rĩngĩ na kũhũra timu ĩno njeki na njĩra nene na kũmiugĩrĩria ĩgĩthaka na Uruguay na USA harĩ ngucanio cia kũhinga mbĩtĩka ici iria nĩcio gĩkĩro gĩa kerĩ harĩ ligi ya thĩ ya mũthako ũyũ. Playing in front of our fans, it's a good thing. We drive our energy off our fans, and that's an advantage to us. And thanks to them. And can say I'm really excited. Playing on the home ground is motivating us, and we're here to make the fans happy, and also ourselves happy. Well, first of all, we're not playing for ourselves. We're playing also for all this large number of fans who stand out here. I know a lot of people are still watching from home, because we all know it's a series. There are 3 legs. This is just the first one. So we need to make sure by the time we're heading to the second one, we've already achieved the maximum points you can get here at home. Tukumanyithia ciĩgiĩ mũbira wa magũrũ kũrĩa AFC Leopards nĩ marateire mweke wa kũnyihia mwanya wa pointi gatagatĩ kao na atongoria Gor Mahia thutha wa kuma draw ya kĩbũgũ na Bandari mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Leopards arĩa mananagio Ingwe maratanya kwandĩkithia ũhotani nĩguo manyihie mwanya wa pointi gatagatĩ-inĩ kao na Gor Mahia kuma pointi 4 nginya pointi 1. Ĩndĩ matanya maya matinakinyanĩra kuona thutha wa maumĩrĩra maya marainũkirie pointi 1 tu.
Riu mari thutha wa Gor Mahia mari na pointi 3 na mwanya ucio wahota gukinya pointi 6 angikorwo Kogalo ni megũkorwo makihota APS Bomet muthenya wa umuthi. Haria maumĩrĩra mangĩ Kakamega Homeboys marahotire Bidco United na bao 4-1 gũkũ Mathara United makiambura Tusker na bao 3-1. Licha na ukosefu wa mabao, nasema at least wachezaji wameonyesha mchezo wa hali ya juu. Tutazidi kufunga, lakini leo siwezi walaumu Jumoro amejaribu, lakini kipa pia nasema kipa Bandari amekuwa man of the match, sababu ukiangalia zile save ameka amefanya kazi. Nadhani pia ukiangalia weather pia ilikuja kwa affect kidogo, so unapata ukiangalia second half alianza kama kuna udhaifu kidogo. Na nadhani pia ilibidi sana at least to make changes and at least turudi kwa mchezo ule tumesaidia. Na ukiangalia pia unajua creative player wetu Tyson anaonekana ameumia. Sasa kabla at least lakini sasa ingekuwa bara kwa ndani ya uwanja ingekuwa vitu tofauti nadhani. Imemfikia Samuel Senyonjo. Bebeto! Oh! Hauna tokinya muthia mohoro maito ma Inoro miaraha tocokire ngatho cia mwanya ni gutucagura na gutwihokera mathaa maku mohoro mangi ota mutugo kumamukira ona cianda thaa 1 na thaa 3 na ota mutugo thutha wa mohoro ma Inoro hwaine tafarira ya kirime ni gukorwo gukinyira gitelefoni wa Weru wa Nyambura na njitaga muriki wa mucoki gea na miaraho miega.